Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa Kuria na makiria maugo ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Jathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Jathaini Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ugakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe nginya Theophilus Church Jathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage ni ya Thika ukeginya Roysambu woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage ni ya Gomogo woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangĩ arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukanatire. Na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathim Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nengwe
Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nitwainire tukihoya tumura kanwa gaku wanĩrĩire no wage kindu kingi ungiuga rucini ruru mwira ni wega ni kuri aingi makuite na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagucokeria ngatho ni kuri aingi makuite ni mirimu itiganite matire ho no twi muoyo na tukiunaga magongona masaitani. Ngai andeithia atiriri nyambe njeherie kigongona kĩogo ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Roho wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Sebeni amen. Ugai nĩ mũthiru. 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 Ngai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria citwĩke ũru, nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre, nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. We bow down and worship you.
Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are the mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh,
mighty man of war. Moro ibara. Wende we Ngai. You are the mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do, Yahweh, Yahweh. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. You are the mighty man of war. Emoro ibara. Okoro ibara ishimodani. Oshinero amode. You are the mighty man of war. We worship you, Father. Tutige hota tutulena. Nuerera koro ishimode. Tutige hota. Mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. Oh, we bow down, we worship you, Father. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do only you can. You are Yahweh, yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you. You are the mighty man of war. Weka imonene. Amba Pastor
Nĩguo Ngai. Thamaka. Nĩguo Ngai. Twarĩrie Mwathani. Nĩguo Ngai. Tũhotanĩre. Twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ wega igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo warĩkia gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Tũkĩambĩrĩria tũhoya kwambanĩria hamwe nawe. Nĩgetha tũtwarane hamwe nawe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ mwaku nĩ tweneana. Nĩguo Ngai. Na George agĩthiĩ gũtũtongoria na worship. Ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Mũhe hinya, mwerũhĩrie hinya, agĩtũtongoria. Ona igũrũ rĩa mwĩroreri. Jehova Ngai, nda connecting cia eroreri aitũ Ngai, nĩgetha baba itũ igũthathaiye na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu sana George. Thank you. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can. Mighty man of war, Lion of Judah, the Lion of Judah, we bow down and worship you. We worship you, Father, Yahweh, oh Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you,
of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, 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 Yahweh. Amen. You are Yahweh. You are the mighty man of war. Jehovah, walk up me tolerera gushaji. Bare shinyo gotoroerera. Bare shinyo korera dugatashi yaku. Rushinero amode. We welcome your presence, my Father. We welcome your presence, my Father. We need the Holy Spirit. Tutige hata utale dhini wito gai. Tutige hata. Tutige hata. Tawala Bwana. Roho wako mudheru mwadhani atusaidie. We welcome the Holy Spirit, Father. We welcome Holy Spirit. Ikurukire gorashi mwadhani radha ya mwana hivyo. Tawala Roho wa Bwana. Walika utawale, utawala Roho wa Bwana. Walika utawale, utawala Roho wa Bwana. Walika utawale. Tawala mioyo yetu Bwana. Tawala mawazo yetu, Roho wa Mungu. Tawala mienendo yetu. Tutawale Roho wa Mungu. Ukawalia na hivyo tireka yoke hana tawe ke wabire mondo wedu wabiru hono watu bire tukikuiganania na kemotha twanyiha rucine rwa mothe tugikwambararia. We worship you, Father. We worship you. Gotire getawe gotire kai ogetawe igoro ona kole akoliku gotire kai
ogetawe gutire na gutikage gutire Ngai ogetawe gutire Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku gutire Ngai ogetawe twira Ngai gutire Ngai ogetawe gutire Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku Ngai gutire Ngai ogetawe ema gutire Ngai ogetawe gutire na gutikage ona iria cihokagwo thĩ ĩno baba nĩ cia maheni gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũrĩa honanagia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we Ngai ũtũmaga twarahũkio rũcinĩ gũtirĩ ũngĩ tawe ona kũrĩa kũrĩkũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku gutire Ngai ogetawe gutire Ngai ogetawe gutire Ngai ogehana tawe gutire Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku gutire Ngai ogetawe gutire na gutikage we Ngai monene we Ngai we hinya we Ngai ũtainanagio nĩ maũndũ we Ngai ũtakinyaga mũico gũtirĩ Ngai tawe ema we Ngai baba we Ngai wĩna ũhoti wa kuonekana mĩtũrĩre ya ngoro ici baba irathathai hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ũkumagio nĩ akerubi na serufi ona athuri arĩa makũinamagĩrĩra magwĩta ĩ mũtheru tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai ogetawe gũtirĩ Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku Ngai gũtirĩ Ngai ogetawe ũtũmaga mothamaki ma andũ mamaharaga nĩ ũndũ wa hinya waku nĩkĩo twakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ you are the mighty man of war gũtirĩ ũndũ ũkũinainagia mwathani ũhonagia mĩrimũ Ngai wĩinagia maũndũ mothe baba marĩa caitani anarũgamio gũtirĩ ũndũ wanakũmakia kiugo gĩkũ gĩtwĩraga atĩ mwathani tũtikanamakio nĩ ũrĩa mangĩnina mĩĩrĩ ĩno no tũmakagio nĩ ũngĩnina nginya roho witũ tũhoya we Ngai gũtirĩ Ngai ogetawe gũtirĩ Ngai ogetawe igoro mono ona korea koliku gũtirĩ
gutire ngai ogetawe gutire ngai ogetawe gutire ngai gutire hinya tawe ti hinya wambia kana kwigitera mono ngai ithe tuo tuhithaga Mwathani ithe tuona tuhotanira mbara ona mirimo yanakorwo ĩ ruo-inĩ gũtirĩ ngai wĩ hinya tawe tũraria ũhoro wa hinya waku Mwathani tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ngai ũngĩ tawe igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ ngai ũngĩ tawe we worship you, Father. Thank you, God. Niwe Ngai tũteithie Baba gũkwĩhoka na gũgwetagĩrĩra ngoro citũ Baba nĩkũnyoteire teithia meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani gũgwathĩkagĩra tũteithie Baba teithia yothe Mwathani marabatara guoko gwaku hinya waku igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ngai ũngĩ tawe o Mungu tukwendete Mwathani wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru mũno wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani wĩiguaga maitho maku nĩ maroraga matũ maku nĩ maiguaga ũguo nĩ wĩiguaga kĩrĩro gĩa ciana ciaku maitho maku nĩ maroraga Baba ũguo nĩ ũroraga mũndũ ũrĩa ũragerera maũndũ maritũ ona ũrĩa me mĩehe-inĩ nĩ ũĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ona tawe na mehagia mona mehithĩte mũno nĩ ũmonaga Mwathani nginya kũu kũriku nĩ ũkoĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathi tondũ nĩ ũtũĩ na gũtirĩ Ngai ũhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahinda mothe rũcinĩ
hwaini na no tuko gutire ngai ungihana tawe nĩguo mũthamaki. ona ria tonako twi mbara-ini na ruo wanako wi mwena witu ngai Nĩguo Jesũ. tiga wange nao okendo elera toshia ngoro yakwa nishigiatire tiga wanjarageria ngajera gatere monte pekekaga nigunyone wega tiga ware mwana wa okendo elera noshia ngoro yakwa nishigiatire tiga wanjarageria ngajera gatere mothe mekekaga nigunyone wega kihinya gwĩka mothe mekĩkaga na nĩ ũĩ Ngai gĩtũhe hinya wa gũkwĩhoka na gweterera mothe mekĩkaga tiga wale mwana wa kendo erera ocia ngoro yakwa nĩcingiahotire tiga wanjarageria ngajĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega nĩma tũngĩona kinya mũico ĩra Ngai nĩ thengio we ũrathathai hamwe na ithuĩ tũngĩona kinya mũico thũ citũ cingĩona tũtoria thũ ciĩhonokio cingĩona gũtoria Nĩguo Jesũ. mĩrimũ wanarwara ingĩona gũtoria Nĩguo Ngai. mathirĩ wanakorwo ĩnamo mangĩona gũtoria Nĩguo mũthamaki. no Ngai anakoe hamwe mwena waku Nĩguo Jesũ. tiga wale mwana wa okendo erera ocia ngoro yakwa nĩcingiahotire tiga wanjarageria ngajĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Ngai nĩtũĩ no tũrũĩrĩre twĩ nawe tũtingĩhotwo nĩkũmenya twĩ nawe Baba tũtingĩtorio nĩkũmenya wĩna Ngai ndũngĩkinya mũico mũndũ nĩakinyaga mũico no Ngai ndakinyaga mũico nĩkũmenya wĩna Ngai ndũngĩtorio nĩ ndwari nĩkũmenya wĩna Ngai ndũngĩtorio ona nĩ mbarĩ ciũragarera nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri kaba gũthengerera mbere-inĩ yake rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku
maithoragĩra ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku Ngai ũmaithoragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa weciria ũhoro wa rwĩmbo rũu kĩbungo kĩu arata ake nĩamahithũragĩria hitho nginya njiaro ciao ciothe igatũũra ciĩ ndathime nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na gũikara thĩinĩ wake. Ngai nĩarĩkũhithũragĩria hitho akamenyerera nginya njiaro na njiaro ciaku. Kaba kwĩhoka Ngai, wĩhoke Ngai rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye oi Mwathani nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmaithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Atĩ rĩu nĩwonete ũrekaga arata ake wanagia gũkorwo wanona andũ makĩringĩrwo ciama kĩhoka Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta ũrĩa othe ũmwĩhokaga. Rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmaithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya andĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri twĩ nawe Mwathani nĩũtũrũagĩrĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrema Ngai mwarĩ na mũrĩ wa ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri mwĩra kuma ngoro-inĩ yaku nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri nĩguo Ngai we no ũngĩrũĩrĩra ngoro ici Mwathani nĩtwagũthaitha maũndũ mothe nĩmagathira kiugo gĩaku gĩtigathira maũndũ marĩa matũmaga andũ aya Mwathani angĩ makauma wega-inĩ waku nĩmagathira mothe no we ndũgathira rĩu kũnengereire nĩgetha ngũmenye
iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri wonirie ngoro yakwa hũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya wonirie ngoro na hũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya Ngai nowe ũngĩkũhe indo njega Ngai nowe ũngĩkũhe indo citathiraga kũrĩ andũ aingĩ manaheo indo cia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma na igathira Ngai akũrathima Ngai akũhingũrĩra mũrango gũtirĩ ũngĩhinga Ngai arathima mũndũ gũtirĩ ũngĩruma Ngai arathima mũndũ ndamũcokagĩra ũguo kaba kwĩhoka Ngai o wa ma Ngai mwĩhokeku Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ wonirie ngoro ona hũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai ũkamagegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Ngai nĩ mũheani Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ aiguaga Ngai e hinya Ngai nĩ mũtugi Ngai nĩ mũnene Ngai nĩ mũtheru Ngai nĩ ahotaga kũrathima mũndũ na nĩ mũkũrũĩrĩri kwenda tuũmĩrĩrie ngoro ici rũciinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ na arĩa othe marathiĩ hamwe na ithuĩ maithori marĩa mothe ũrĩra Ngai nĩ amoĩ maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra Ngai nĩ amoĩ siri ya machozi yangu ni wewe wajua siri ya machozi yangu ni wewe wajua siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya machozi yako maũndũ mau ũragerera maithori maũrĩraga maũndũ maya wandĩkĩte Ngai nĩ onaga maũndũ maya wanathaitha Ngai
maũndũ maya ona wanarutĩra igongona nĩ ũndũ wamo. Mũndũ wanahoera nĩgetha agarũrũke, Ngai nĩoĩ maithori maya. Mũrimũ ũyũ tũroho kũnyariraga, Ngai nĩoĩ maithori macio. Pastor Betty, ngetaka uhoere andu aya, uhoere ngoro ici cituraciriragiria Ngai, aya mararĩrĩra Ngai o tũrĩa rũmba rwatwĩra. Ngai no tũrũagĩrĩra na tigana korwo mwena witũ, ona hau makinyĩte kuona atĩ me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Maithori mao Ngai nĩ amoĩ, ũkawaombea. Tũririkanĩre andũ aya Mwathani, nĩguo Mwathani meke maũndũ mega, nĩguo Baba, marũĩrĩre mbara, nĩguo Ngai, marĩa mothe manakũhoya Ngai, nĩguo Ngai, makaga kũhinga Jehova. Yes Lord. O toguo ndungata yaku George ahoya Mwathani, mahingĩrie no maiguĩre tha no marũĩrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, na nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema Mwathani. Cerera ngoro ici meciria mao na mĩtũrĩre yao Ngai. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũmatoranĩrie na ũmarũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Thank you, Jesus. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda kwambarario nĩwe. Nĩngwenda kwambarario nĩwe. Nĩngwenda kwambarario nĩwe. Ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ũka kũrĩ ngoro ici Mwathani. Ndũgĩũke, Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Nĩngwenda kũhonio nĩwe mwathi. Nĩngwenda kũhonio nĩwe mwathi. Nĩngwenda kũhonio nĩwe mwathi.
kũrĩ maũndũ maya magĩtĩire andũ aku hinya Ngai. Nĩguo Jesu. Maũndũ nĩ mũgũcenjia Mwathani. Oh yes. Mwathani nĩ twagũthaitha. Ũka ngoro-inĩ cia andũ aku. Nĩ ũka thĩinĩ wa gũthathaiya. Ũka thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku Mwathani. Nĩguo Jesu. Ili watu wako wakuone Bwana. Wakutane Bwana na uwezo wako. Oh yes, Jesus. Wakutane Bwana na uponyaji wako. Yes. Maana wewe ni Mungu mkuu. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako katika maisha yetu. Watu wauone, Baba, walisifu jina lako. Thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, walisifu jina lako katika nchi yetu ya Kenya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, walisifu jina lako. Jina liadhimisha wa Kenya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone mkono wako wa baraka, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako katika familia zetu. Watu wauone, ona mkono wako Bwana, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, mone Mwathani guoko gwaku, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako kwa ajili ya wapendwa wanahitaji mkono wako. Guoko gwaku Mwathani kuria na kuwa Mwathani. Oh yes, Jesus. Kuria gwikwa bara rwirira andu amabatara kuroherwo bara. Nĩguo Ngai. Mwathani aria marabatara irathimo marathime. Nĩguo Mũthamaki. They need
you, my God. Oh yes, Jesus. Ona thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku Mwathani. Ee Ngai. Twagũthaitha andũ makuone kũhetũkĩra worship ici Mwathani. Nĩguo Mwathani. Naho ithuĩ tũtikonekana wonekane thĩinĩ witũ. Nĩguo Ngai. Baba onekana. Yes. Onekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno Mwathani. Onekana Ngai. Onekana Mwathani. Onekana Mũthamaki. Wĩ hinya Mwathani. Nĩguo Ngai. Oneka kũrĩ andũ Mwathani matatambũrĩte o hinya waku na wĩhokeku waku nĩ tũkoĩ wee wĩ Ngai wa ma. Ee Ngai. Reke guoko gwaku kũrũĩrĩre andũ aya Baba. Nĩguo Mwathani. Guoko gwaku kũhithe aya Mwathani marabatara kũhithwo nĩwe. Nĩguo Ngai. Mĩtune ĩno ngo marageria kũrehe Baba ndahoya ũhithe andũ aku Ngai tondũ wĩ Ngai. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako. Ona thibitarĩ-inĩ wacha wakakuone Bwana arĩa marwarĩte me mĩciĩ me nyũmba matirĩ andũ a kũmanyita moko. Ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ angĩ nĩ igenyo. Ona arĩa maragerera maũndũ mau mothe maritũ Ngai nyosha mkono wako Jehova. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wauone walisifu jina lako. Aya Mwathani merĩtwo matingĩkũ operation ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo maragere. Aya Mwathani ona matarĩ andũ a kũmarũmbũiya makomaga heho-inĩ. Twahoya nĩ ũndũ wao Ngai guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩao. Aya Mwathani matunyĩtwo indo ciao twamatiria kũmatetera. Nyosha mkono wako kwa ajili yao Bwana. Oh yes, Jesus. Anaya Mwathani matũrĩte Mwathani magereire maruo matirĩ mona andũ a kũitũrũrĩra Mwathani. Wacha siku ya leo Bwana ona kwa tutimoe deliver them my God. Oh yes. Baba wa mbinguni nyosha mkono wako. Nyosha tu Bwana watu wauone kulio Baba walisifu jina lako. Aya mohetwo korokoro-inĩ Ngai matirĩ andũ a kũmatetera. Ana angĩ nĩ maherire mehia mao Mwathani. We no acũthagĩrĩria ngoro Mwathani. Oh yes. Ndũroraga Mwathani thithi ũthuthuragia ngoro. Tũrora ngoro ici Mwathani nginya ingĩ ciĩ mehia-inĩ mageretie kuma waganu-inĩ na maũndũ maritũ Baba. Nyosha mkono wako Bwana. Jehova hinya waku nĩ mũnene watũmire iritũ na Mwathani kũgĩa njĩra. Maũndũ manene waneka Ngai. Nyosha mkono wako Bwana. Twanaigua ũrĩa wĩkaga ũhonagia cionje ũgatũma Mwathani andũ matũrĩte na thĩna makarĩanĩra na andũ anene. We wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani wanakũgĩtĩra hinya. Nyosha mkono wako Baba thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku Mwathani
Toharaga waku ucio baba ukinyire andu aku Ngai aya marakorerera Mwathani. You are able, Father. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone. One mkono wako Bwana, wanisifu jina lako. Wacha kutane na baraka zako. Ithu no tuguthaithire Mwathani, toane uthaithikaga Mwathani, twanyiha muno Mwathani. Tengiona ni platform ino ya worship Mwathani thiini wa Theophilus Ngai. Tuguthaitha Ngai, reke Mwathani ngoro cia andu aku Mwathani ikuone kuhetukira Mwathani ndini ndiku Ngai. Uko Mwathani nikuo Mwathani gucenjia miturire ya andu, ona aria mara worship Mwathani. Wacha Bwana ukawasaidia. Twanyenyekea Baba, maana wewe ni Mungu chini ya mbinguni mwako. Thino ni kuri maundu maingi, no ni watuheira Roho waku Mutheru atuteithagie. We surrender unto you, my God. Tunanyenyekea Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Oh Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Twanyia Mwathani, tunanyenyekea wewe uinuliwe Bwana. Ndio Jehova, tunanyenyekea uinuliwe Bwana. Ndio Mfalme, wewe ni Mungu mkuu. Tunanyenyekea Baba, wewe utawale. Ndio Bwana, tunanyenyekea Baba, uponye watu wako. Ndio Bwana, twadoe Ngai. Oh yes Baba, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea. Tunanyenyekea kweli Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea Bwana. We worship you God. Tunanyenyekea
tunanyenyekea uinuliwe kwa ajili ya watu wako. Githe ndwatuheire mihomo, githe gutirio makomete moshare matangihota guguthathai. Tuteithie Ngai, tunanyenyekea Bwana asubuhi ya leo. We welcome the Holy Spirit of God to intervene, my God. Situation ciothe mwathani iria tũĩ na iria tũtoĩ, kũrĩ andũ aya othe Baba, twagũthaitha tondũ nĩ ũmwe. Pastor Betty. Asante Bwana. Haleluya. Jehova, tunanyenyekea kwako Kweli Bwana, tukikushukuru na tukikuinua. Yes Lord. Tukisema wewe ni muweza wa yote. Yes Lord. Na utatenda na umetenda. Yes Lord. Kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Yes Lord. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, Yes Lord. aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Yes Lord. Amen. Amen. Mwiroreri, ni twakugeithia ugeithike thiini wa ritwa ria Jesu, na tukagoca Ngai muno ni undu wa miaraho ya umuthi, na tukanyiha muno ni undu wa miaraho ya umuthi. Ngai wa moyo akurathime ni ugwitikira kunyitanira hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũthathaiya Ngai. Uguo ni ndiragoca Ngai igũrũ rĩaku. Ngai wa moyo mũrathime. Ngetwo Pastor Betty, ni honokete rũcinĩ rwa umuthi kana miaraho ya umuthi. Jesu ni mwathani. Na tukiri na George wa Kinanda. George, karibu. Thank you. Karibu sana. Thank you. Aindakena ni mahinda mau Ngai atuhe ma worship na tutirikitie wewe hau rathathai hamwe na ithuĩ. Tweranire ni wega ndukauga ni uratwirorera kana ni uratufuata. Igua ni wega tuki worship. Hali hothe urathikiriria thauti yo kana hali hothe ura stream Theophilus TV, the Facebook kana YouTube. Worship with us na nigetha Ngai ikuruke tondu Ngai athumbire tumwambararagie. Ukamenyaga kuri na andu ingi matari kanua kau winako kana maitho mau urerorera namo. Uguo kaigua ni wo worship to Ngai ni endete thauti yo winayo. Ngai amwike wega tugithi na mbere na worship Ngai witu. Amen. Ngai aromurathima ini wake. Amen. Tugukunda tumai hanini na no tugucoka tucokererie na George wa Kinanda athie na mbere na gutuhe worship, nigetha nani ni ngucoka ndikiririe na kiugo na mahoya uria roho wa Ngai egututeithia nigetha tutwarane turi hamwe mwiroreri na Ngai witu no egwika maundu mega. Hallelujah. You Jesus. Hallelujah. Alpha and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukainyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Njathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kia uri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa 5 Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Niugoka tene tukambiriria thaa imwe cia rucini mahoya maitu.
wi hau ukoragwo wi muohe ni magongona we uthinagio ni ma spiritual husbands uthinagio ni ma spiritual wives ni ugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya ndukuhoro aria mohetwo ni mohoro. Amen. Aria mekorokoro-ini ni mahingũrĩrwo. Jesu akiaria thiini wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nigetha hunjagĩrie aria athĩni ũhoro ũrĩa mwega, aria mohetwo ndĩmere nĩ mohoro. Mũrĩ ohore andũ a Ngai, wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na niĩ ndĩ muohore, na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No goka na murata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation muthenya ũcio nĩ wakuohorwo. Isaka erire Esau atiriri riri ukanogio niguo nicokiru kana ni kioho kiu kana miti yo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni mũrũ wa nyũkwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohorwo macoki-inĩ macio wohetwo ni nyũmba ya thoguo ni nyũmba ya gukaguo ni nyũmba yanyu ni ukuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa irumi no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West oka wigiro stage ni ya Ngomongo ikoragwo gatagateini ka Zimmerman na 44 he boda ci hau ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda na gutongorie ungiuka utari wigiro ni matatu hau ukuoyo boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathainĩ ndukanatere ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo ni ngakorwo kuo wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Ngai akurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni ngoragwo na Facebook. Yes, ni ori Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo guothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Roya kwa yana
oya ithenya rĩaku ũtũũrĩre-inĩ wakwa Ngai rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ĩra Ngai o ithenya mũtũũrĩre-inĩ waku oya ithenya rĩakwa ũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku ũtũũrĩre-inĩ wakwa Ngai rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena Ngai oya ithenya rĩaku ũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena Ngai angĩ o ithenya rĩake mũtũũrĩre-inĩ waku no ũcenjie maũndũ nĩ macenjagia rĩrĩa Ngai o ithenya wamwĩhokera maũndũ maku ũguo rĩrĩa etĩkĩria Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku na wamũmenyithia nĩ acenjagia maũndũ oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie oya ithenya igũrũ rĩa twario gũthumbũrĩte maũndũ nĩ macenjagia oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena rĩrĩa Ngai aingĩrĩra mũtũũrĩre waku ngoro yaku nĩ ĩrĩkena Ngai acenjia maũndũ maku Ngai angĩingĩrĩra mũtũũrĩre waku ona maũndũ mau wandĩkire mĩaka ĩrĩ ona maũndũ marĩa mothe ũtũũrĩte wĩrirĩirie oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena angĩingĩrĩra bamĩrĩ-inĩ yanyu maũndũ mau ona ta matangĩcenjia oya ithenya rĩaku Ngai mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku Ngai mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ma Ngai oya ithenya maũndũ nĩ macenjagia rĩrĩa waingĩrĩire mwathani rĩrĩa ciana Isiraeli ciohetwo kombo-inĩ rĩrĩa waingĩrĩire baba nĩ maumire kombo-inĩ ona andũ aku arĩa me kombo-inĩ wa maũndũ na mehia Ngai oya ithenya rĩaku Ngai arĩa metĩkĩrĩte baba makũre no mateithie arĩa metĩkĩrĩte baba ũtware maũndũ mao oya ithenya rĩaku
mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena hoya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ithenya rĩaku Mwathani mũtwĩrĩre itũ Baba Mwathani nĩtwagũthaitha oya ithenya rĩaku maũndũ-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa kanitha waku ona kũrĩ ndungata iria Mwathani ciaragia ũhoro waku wa ma oya ithenya rĩaku Ngai Jehova nĩtwarega Shaitani Mwathani kũrũa na andũ arĩa makũrongoragia na manaroho tondũ wĩ Ngai rĩrĩa wanoya ithenya Ngai maruo nĩ makinyaga mũico rĩrĩa wanoya ithenya Baba maũndũ nĩ macenjagia oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena rĩrĩa waingĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wahana rĩrĩa nyũrũragio rĩrĩa woire ithenya kinyũrũri-inĩ gĩakinyire mũico rĩrĩa woire ithenya mũtũrĩre-inĩ wake Ngai maũndũ nĩ macenjirie ona ithuĩ Mwathani twĩ haha rĩrĩa woire ithenya nĩ watũhonokirie ona arĩa othe marakwambarari mena wĩira rĩrĩa woire ithenya Ngai nĩ wahingũrĩire andũ aku mĩrango rĩrĩa woire ithenya nĩ wahonirie andũ aku Ngai ona ũmũthĩ woya ithenya Ngai nĩ ũkũmaiguĩra tha tondũ wĩ Ngai oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena wanagerera maruo oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena kũrĩa maragũbatara oya ithenya rĩaku Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena kũrĩa arĩa marabatara gũkũrwo nĩ Ngai oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ana merĩtwo mena mũrimũ ũtangĩthira Ngai angĩoya ithenya githĩ tuanahonia andũ githĩ tuhe Ngai wĩ hinya ũtwĩraga wĩtĩkio witũ no ũtũme tũthengie irĩma githĩ tuhe Ngai wanaria na akeka Ngai angĩoya ithenya mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ maku no macenjie Ngai angĩoya ithenya mũtũrĩre-inĩ waku ũguo wĩikaraga mũtũrĩre-inĩ Ngai no agũcenjeria Ngai angĩoya ithenya no akũninĩra maruo
oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa nĩyanakena oya ithenya rĩakwa Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. maroho mau magũthĩnagia Ngai angĩamũtũrĩra waku nĩguo Ngai ũngĩkoma gatakana kanini nĩ kũrĩ andũ matonaga nginya toro nĩ gũthumbũrwo nĩ ma-spirit no etĩkĩri Ngai aingĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo tũraria ũhoro wa Ngai igũrũ tũraga muoyo wombire thĩ na igũrũ ũrĩa watũmbire nawe ndombirwo nĩguo tũraria ũhoro wake oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. gũtira makani mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte wetereire Ngai ona kũgĩkorwo Ngai kũrathima Sara na mwana mĩaka nĩ yakĩrĩte Ngai rĩrĩoka mũtũrĩre-inĩ waku no atũme ũriganĩrwo nĩ mĩaka ĩyo ũtũrĩte Ngai ũyũ ũkaga agakenia andũ wetĩkĩrie Ngai mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa Ngai wĩhokeku wake nĩ watũmire Hana akĩninĩrwo ruo na kĩnyũrũri kuma gwĩ Penina kũrĩ maũndũ tũrĩtio nyororĩtio ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku atĩ Ngai oka mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ mothe nĩ megũcenjia rĩrĩa rĩothe wanoka ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. thĩinĩ wa wĩra ũcio ũrutaga oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya Ngai ngoro yakwa yanakena. hau wĩruo-inĩ ũrwarĩte oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. ithenya baba Ngai ithenya baba oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. ina na ithuĩ ũrathathaia mũno ithuĩ oya ithenya rĩakwa mũtũrĩre
wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena rũrĩrĩ-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena Baba nĩngwetereire Oka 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 baba nĩngwetereire Kavava negwetereire Gai O kavava negwetereire O kavava negwetereire O higeria ire kanero O kavava negwetereire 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 O higeria ire kanero Niguo twakuhoya mwathani Rĩrĩa wanoka mwathani ngoro citũ cianakena Niguo baba Baba nĩtũgwetereire Oh yes Jesus ngoro ici nĩigwetereire Niguo twakuhoya mwathani Niguo Ngai tũgĩthiĩ kũigua mũgambo waku Ngai wa matu-inĩ Niguo Jesu Jehova mwathani ngoro ici ndũkariganĩrwo nĩyo baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru to wĩ Ngai Niguo baba ũguo nĩguo twakuhoya baba Oh yes Jesus Thank you O kavava negwetereire O kavava nĩngwetereire O igeria ire kanero O kavava ciana-inĩ citũ Ngai O kavava wĩra-inĩ witũ O kavava kana ithe-inĩ waku O kavava nĩngwetereire O kavava nĩngwetereire O kavava nĩngwetereire O kavava nĩngwetereire O igeria ire kanero Oka ũhingĩire kanero Ngai iria twarekanĩire nawe Ngai Oka ũhingĩire kanero baba iria twarekanĩire nawe Oka Jesu O kavava nĩngwetereire Oka baba nĩngwetereire Oka baba nĩngwetereire O igeria ire kanero Mwathani agocwo mwĩroreri na nĩ ndĩrehoka tũtwaranĩte wega nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ agwĩkĩte wega kumia o mathaa macio twambĩrĩirie na ngehoka Ngai mũnene mũtũrĩre-inĩ waku hakwa nĩ kũgoca ngũgoca rĩtwa rĩa Ngai twatuĩka agũthathaia worship icio cio ũguo tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia Ngai nĩ tondũ nĩ mũnene na nĩ mũthingu na ndahuana mũndũ na nĩkĩo ona tũramwĩra ona ihinda-inĩ rĩrĩ no tũmwetereire nĩgetha oke mĩtũrĩre-inĩ itũ eke maũndũ manene na ma kũgegania
Mwathani agocwo. We wĩ hau ũtwĩroreire nĩ tũragoca Ngai igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV online, Facebook na YouTube. Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũguo tũgakwĩhokera Ngai mũnene ũcio tahotagwo na ndakahoteka, na egũtũre Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, ona mũtũrĩre-inĩ wakwa egũtũra Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Yesu arone. Amen. Yage ciugo ciaku no njugire rĩtwa rĩa Ngai rĩrwambarara. Amen. We tũtũgagĩria, we twambararagia, ena hinya wa mĩtũrĩre itũ. Ũka Ngai nĩ tũgwetereire, nĩ tũkwĩhokeire mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera ona mĩtũrĩre ya eroreri aitũ, nĩgetha ũingĩre nginya harĩa mũndũ atangĩhota kũingĩra, we nĩ ũingĩraga. Maitho maku monaga nginya harĩa mũndũ atangĩhota kuona, we nĩ wonaga. Na nĩkĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, na twambararia rĩtwa rĩaku. Mathaa maitũ nĩ mega tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩa mahinda na mathaa, nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega na maũtugi. Hallelujah. Ũguo Ngai wa muoyo arokũrathima, we ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ, na nĩ gĩkeno gitũ gũkuonaga ũrĩ o hau, nĩ gĩkeno gitũ gũkuonaga ũgĩtũma message yaku, tũkamenya atĩ tũtirĩ oika, nĩ tũnyitanĩire na ndungata ingĩ cia Ngai iria cikoragwo ciĩrirĩirie gũthathaiya, na nĩ tũnyitanĩire na ndungata ingĩ cia Ngai iria cikoragwo ciĩrirĩirie kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai wa muoyo arokũrathima, arogwĩka maũndũ manene na mega, ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũka Baba nĩ ngwetereire, wĩre Ngai ũke mũtũrĩre-inĩ waku. Ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro. Ũka Baba nĩ ngwetereire, Jesu. Ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro. Ũka tũinage nawe, ũka tũgocage nawe, ũka tũhunjagie nawe, ũka nĩ ngwetereire gĩũke. Ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro. Ũka mathĩna-inĩ makwa, ũka ũndute thĩna-inĩ ũyũ. Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro gĩũke. Ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro. Ũka kũrĩ ciana citũ, ũka kũrĩ athuri aitũ, ũka kũrĩ kanitha waku, ũka nĩ tũgwetereire. Ũka Ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũka Baba nĩ ngwetereire, ũhingĩrie irikanĩro. Ũka kanitha-inĩ ũyũ, ũka TV-inĩ ĩno, ũka Baba nĩ ngwetereire,
tuhingĩrie irikanĩro gĩũke irakanĩro cia gũkũgoca Mwathani, irakanĩro cia gũkwambaranagĩria haha Mwathani, ũgatĩo na ũgakumio nĩ ndungata ici Baba, ũkohingie Baba, ũkocerere ngoro ici, ũkamũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe, ũkotũhingĩria irikanĩro Mwathani. Twanakũhoya Jehova igũrũ rĩa maũndũ maingĩ mwene hinya, no nĩ tũgwetereire Baba ũke nĩgetha ũtũhingĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai wa muoyo arotũrũĩrĩra, arotũhotanĩra, aroka kũhingia irikanĩro ciaku we mwĩroreri. Nĩma nĩ wanakorwo wĩrirĩirie, nĩ anakwĩrĩra maũndũ maingĩ. Mũini wa rwĩmbo araugire oke rĩu nawe mwĩrĩ oke nĩgetha ahingie irikanĩro. Nĩma ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, no nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ona rĩrĩa wamwĩta nĩ okaga. Ũguo nĩ kũrĩ ihinda rĩa gweterera, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũũmĩrĩria. Ũguo menya ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ rĩa gweterera kana kũũmĩrĩria, nĩ tondũ Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, na mwarĩkanĩra nake no mũhaka arĩũka kũhingia kĩrĩkanĩro. Mwarĩkanĩra nake no mũhaka arĩũka, mwarĩkanĩra nake kĩhuduma no mũhaka arĩũka kũhingia irikanĩro ciake, na hingie nekĩre wĩra ũrĩa atuĩte nĩguo wa kũmũgocithia thĩinĩ waku kĩhuduma. Ngai witũ no arĩũka, wamwĩhokera maũndũ manene macio no mwarĩũka gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nawe ndũkanoge, gĩa na ihinda rĩa gweterera, gĩa na ihinda rĩa kũmũcũthĩrĩria na kũmwĩhoka, nĩ tondũ nowe ũngĩhota mũtũrĩre-inĩ waku. Haleluya. Mwĩrĩ oke nĩ ũmwetereire. Mwathani agocwo. Baba nĩ twagũtĩa igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ gĩaku. Kiugo gĩaku nĩ kĩama, nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Ndahoera kiugo gĩkĩ gĩaku Jesu, ngĩhoya Mũthamaki ũteithie ngoro citũ gũkũgoca, ũteithie ngoro citũ gũkwambararia, ũteithie ngoro citũ gũkũnenehia, ũteithie ngoro citũ gũgũtũrĩra, ũteithie ngoro citũ gũgũthathaiya na manaroho. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngumo na ũgociro gũcokerera mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩrwambarara mũno. Ndetia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu, nĩ tondũ nĩ wonagia mũndũ njĩra yarĩ ũrĩro Baba. Onia ngoro ĩno njĩra yarĩ ũrĩro Baba, onia ngoro ĩno njĩra ya kwaria kiugo gĩaku Mwathani, onia kanua gaka Ngai Ithe witũ, onia meciria maya Mũthamaki. Ũguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ngwĩhokete Roho Mũtheru ngagũcũthĩrĩria na ngamenya atĩ ti itherũ kũna we nĩwe mũtũteithia na nĩwe tũteithagia maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai marauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega, ũrĩ o harĩa ũrĩ wĩre Ngai witũ nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra, mwĩre nĩ thengiũ. Tondũ Thaburi Daudi nĩ aratũririkania agatwĩra thĩinĩ wa Thaburi 138 ĩkauga nĩngũcokeria ngatho, nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe cirĩ oho. Ũguo nĩ ihinda rĩaku, onani nĩ ihinda rĩakwa, njokerie Ngai ngatho
na ngoro yakwa yothe. Onawe umucokerie ngatho na ngoro yaku yothe. Na ngoro yaku yothe nĩ ta kuuga atia? Nĩ kuonania gũtirĩ kĩndũ wĩtigĩirie, gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩirie kumanagia na ngoro yakwa yothe. Nĩ ndĩramwĩra nĩ thengiũ, ngamwĩra nĩ mwagĩrĩru, ngamwĩra nĩ mũthingu kumanagia na ngoro yakwa yothe. Hatarĩ ũndũ ndĩtigĩirie, hatarĩ ũndũ wĩtigĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ ndũtigĩtie kuuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩramũcokeria ngatho nĩkĩ ahete, ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũhonio ũrĩkũ. Ngai arauga atĩa? Tũmũcokerie ngatho na ngoro citũ ciothe. Ũtekũrora maũndũ macio ũragerera, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Itekũrora ũritũ ũrĩa ndĩ naguo kana ũritũ ũrĩa ũragerera, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmwĩra nĩ thengiũ na ngoro yaku yothe, ũtetigĩirie kana ũtegũcũthĩrĩria maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Nĩ wĩre ngoro yaku ĩcokerie Ngai ngatho. Kũrĩ ũru kana gwĩ gĩkeno, kũrĩ kĩeha na kana kũrĩ maithori, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũririkanio ũraririkanio ũcokerie Ngai ngatho na ngoro yaku yothe, ũmũcokerie ngatho. No mũgoce Ngai icio cirĩ oho, icio itaiguaga, icio cirongoragio nĩ andũ, icio cirongoragio mabũrũri-inĩ mangĩ, ũmũcokerie ngatho. We ũrĩ Saudia, nĩ kũhoyagwo Ngai ingĩ. We ũrĩ mabũrũri mangĩ marĩa mahoyagwo Ngai ingĩ, iria itaiguaga na iria itonaga, ũkũmũcokeria ngatho Ngai icio irĩ o hau. Ũguo nĩ kũgĩrĩ na ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwaga kũmaka. Tondũ wa kĩ? Ũkũmũcokeria ngatho. No mũinĩre Ngai icio cia mĩhianano cirĩ o hau, na tũgoce rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai ingĩ cirĩ o kũu cikĩhoywo nĩ andũ, na ithuĩ twĩ gũkũ twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na tũmwĩre nĩ thengiũ. Ngai icio cihoyagwo nĩ andũ cirĩ o hau. Mwathani agocwo. Cokeria Ngai ngatho. Ndũkamakio nĩ Ngai icio cihoyagwo, ndũkamakio nĩ Ngai icio itaiguaga, citarĩ maitho na itathiaga. Cokeria Ngai witũ ngatho. Ngai icio cirĩ o hau. Cokeria Ngai witũ ngatho. Mathĩna maku marĩ o hau, mwĩre nĩ thengiũ igũrũ rĩa mathĩna maya. Mwĩre nĩ thengiũ igũrũ rĩa moritũ marĩa mothe ũngĩkorwo namo, tondũ nĩ mawe ndũngĩhota. No kũhĩtũkĩra kũmwĩra nĩ thengiũ na kuona nĩ wamwĩhokera mũtũrĩre waku, na wamwĩhokera mathĩna maku, nĩ egũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo tũkĩrwo tũcokagie ngatho na ngoro citũ ciothe. Ngai nĩ onaga, kana Daudi nĩ kũrora arororirie arona, nĩ tũmũcokagĩria ngatho hatarĩ ngoro citũ ciothe. Ũkamwĩra nĩ thengiũ, no ngoro yaku ndĩrĩ hau ha gũcokia ngatho. Maũndũ-inĩ mangĩ, sorry, ngoro yaku igakorwo maũndũ-inĩ mangĩ. Ũguo rĩ, tũkerwo atĩa? Nĩ ngatho ngũcokia. Ngai wakwa nĩ ndagũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, itekũrora marĩa me mũciĩ, itekũrora marĩa mandigicĩirie. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũtekũrora atĩ ndũrĩ wĩra, atĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgaikarĩra gĩtĩ, ũgatinda hau gũgatuka.
nĩ ngoro yaku kuoya rĩu ũcokerie Ngai ngatho ona igũrũ rĩa gũkorwo ũtarĩ wĩra, tondũ nĩwe mũheani wa wĩra. Ũcokerie Ngai ngatho ona igũrũ rĩa gũkorwo ũtarĩ mwana, tondũ nĩwe mũheani wa mwana. Ũcokerie Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa ũguo ũtarĩ na thayũ, tondũ Ngai witũ nĩwe ũheanaga thayũ. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ngai wa muoyo ona niĩ arondathima na ndirikane kũmũcokagĩria ngatho na ngoro yakwa yothe, itarĩ na ũndũ ndĩtigĩirie thĩinĩ wakwa. Warũgama thĩinĩ wa mbere ya Ngai, mwĩre nĩ ndagũcokeria ngatho. Kwaga ũndũ wĩtigĩirie nĩ kũmũnengera maũndũ mothe, ũkamwĩra nĩ ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa ciana ici na ngoro yakwa yothe. Nĩ ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, nĩ tondũ nĩ wanyũmbire. Nĩ wega nĩ ndakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũmbi waku. Nĩ niĩ ũyũ, nĩ thengio mũthamaki. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyũmba. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa ekĩte na marĩa atekĩte. Ũkamũcokeria ngatho na ngoro yaku yothe, ũkamũcokeria ngatho. Ngai ici ingĩ cirĩ o hau, ũkamwĩra Ngai wakwa nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, na Ngai ici ingĩ itiguaga no we nĩ ũiguaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai ici ingĩ itionaga no we nĩ wonaga. Ũguo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Negũtũre Ngai. Thengio mũthamaki, twagũtĩa nĩ tondũ nĩ watũruta mũthenya wa ũmũthĩ Roho Mũtheru, ũhoro wa gũgũcokeria ngatho na ngoro citũ ciothe. Ngumo na ũgociro gũcokerera wĩ Ngai mwega na mũtugi na mũiguana. Twahoya gũteithio nĩwe gũgũcokeria ngatho na ngoro citũ. Ngai icio cirĩ o hau, icio cia iria-inĩ cirĩ o hau, no tũgũkwĩra nĩ thengio. No tũkũgoca rĩtwa rĩaku Ngai icio cia ndia-inĩ cirĩ o hau. Twambararia moko maitũ tũgũkwĩra nĩ thengio. Twambararia moko maitũ gũkũgoca na kuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ngai icio cirĩ o hau, tũgũtũgĩrie mũno, tuge ũrĩ igũrũ rĩa ngai icio ciothe. Wĩ makĩria, wĩ mũnene, wĩ kĩhoti igũrũ rĩa ngai icio ciothe. Wĩ Ngai, tuoka kwanĩrĩra kuga wĩ Ngai, tuoka gũtũgĩria rĩtwa rĩu rĩaku inene kuga wĩ Ngai. Ngai icio cirĩ oho, no korwo itirĩ na matũ, Mwathani ciũmbĩre matũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ciigue tũkiuga wĩ Ngai, nĩgetha ciigue tũkiuga wĩ Ngai ũhotaga, wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũhonagia, wĩ Ngai wambararagia, nacio nĩ Ngai ndini. Gũtirĩ ũndũ ihotaga, gũtirĩ ũndũ ingĩka, gũtirĩ ũndũ cingĩgwĩkĩra we mũhoi wa ngai cia mĩhianano. No ruo na maithori na kĩeha na kũnyarirĩka na kũrwo nĩ muoyo, kĩu nĩkĩo gĩgakũrũmĩrĩra. Ũgũkĩra Ngai wa ma, o ngai icio cirĩ o hau, ũgũkĩra Ngai wa ma, ũmũcokerie ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ na ngoro yaku yothe, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ Ngai ũiguaga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhingagia, nĩ tondũ nĩ Ngai ũceraga. Nĩ twagũtĩa Ngai. Asante Bwana, hakuna kama wewe. Ngoro yakwa nĩ yagũcokeria ngatho, kanua gakwa nĩ gakwĩra wĩ mwega na wĩ mũthingu, wĩ mwagĩrĩru. Asante.
Twagũtĩĩa. Mbere yaku njoire gĩkombe kĩonakio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndagucokeria ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ta we. Gũtanĩra ngoro ici. Ona ithanĩra mĩtũrĩre-inĩ. Reke Mwathani makũgoce na magũcokerie ngatho na ngoro ciao ciothe. Reke twage kĩndũ gĩa kuga ngoro-inĩ citũ mahinda marĩa tũrakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Wĩ mũthingu na wĩ kĩhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
maundu maria mothe turagerera tukura ni thengio. You are familiar with our ways, oh God. Thank you, Gai, Garaine, Zito. Thank you, Gai. Thank you, Gai, Garaine. Tukutie Mwathani. Tukura ni wega Mwathani, ni mawiko maku manene Ngai. Twagutia Baba, thank you tondu ni utoe licha mambo yale ambao watu
ugoci muthamaki rogucokerera Amen. ugoci wothe na gitio ni ciaku gwitikirika ni gwaku ni twagutia na twakwambararia wiroreri witu ihinda ni riakinya ringi ria gutigana thiini wa ndini ndiku cia guthathaia no ti gutigana tabarira-ini iringi tondu ciri okuo na kuri ona Ngai no kuragocwo Ngai no kurataranwo na kiugo kia Ngai uguo ndukehere mitambo-ini ni ihinda ria ndia-ini ndiku ndagika cia ndia-ini ndiku nicio ciathira no ndagika cia tabarira ici ingi ciothe ciri oho nginya hwa-ini nginya utuku gatagati Ngai wa moyo ni egukwirathimira uri o hau uri uguo ndukaume mitambo-ini tugithie na mbere na kuigua uria Ngai witu endete kuhitukira tabarira icio ingi na Ngai witu no egugwika maundu mega. Etagwo Pastor Betty ngahonoka na Jesu ni mwathani. Andu-ina ha kamera ndirona ni pro na ndirona ni mwanake murathime ni wa kirathimo muturire-ini wa Theophilus TV. Uguo Ngai wa moyo arogwika wega na DJ Kevin Ngai aromeka wega na undugi ucio ungi producer na Aftari na Kush na ati na ungi na kiria na Jemo. Haleluya, wote wako huku na ni wabarikiwa na wamebarikiwa na watazidi kubarikiwa na tunawaficha kwa damu ya Yesu iliyo na uweza na nguvu. Mungu akawalinde wote na wakawashughulikie. Joji wa kinanda ukwira eroreri itu atia muthenya wa umuthi ni ngomera marathimo ni Ngai. Thank you muno first Pastor Betty ni Ngai atuteithia. Amen. Ona kiugo kiu Ngai aguteithia kwira andu wake Ngai agwekega na akuhithe thakame-ini ya Jesu. Amen. Mureri wa Theophilus TV Ngai agweke wega tugaga muthenya wa umuthi tuga we worship hamwe na ithu muthenya wa umuthi. Amen. Ugu inyuothe mwanyitanira na ithui ku worship nyumuma backup hau mukoinaga hamwe na ithui Ngai amwikega na amurathime amuhithe guti kindu gikenagia Ngai taririo ku worship na rio igua ngoro yaku ithi igua etha worship iria uraigua ira flat unigetha worship Ngai waku na Ngai ne gwika maundu makugegania inyuothe ona mugutumaga message cianyu Ngai amwike wega mwambararie amumenyerere ina muthenya wa rucio o mathaine mau makuma thaa 4 ngina thaa 6 nitumwendete muno. God bless you. Amen. Ngai wa moyo nawe akurathime. Amen. Amen. Na akuhithe na turi akuhithite ni tondu Ngai witu ni mwega. Amen. Na hithe iheo iria ciothe ekirite thiini waku. Amen. Acihithe na thakame ya Jesu ina hinya no hoti. Amen. Amen. Haijulikane wewe ni Mungu, haijulikane wewe waweza, na haijulikane watenda mambo makuu, na haijulikane duniani kote, na haijulikane wewe ni Mungu, na haijulikane wewe waweza, na haijulikane watenda mambo makuu, na haijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, menyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
atende mambo makuu na ijulikane duniani kote. Mwiroreri witũ nĩ gũkugira tũrakugira ũhoro. Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime mũno, arogwĩka maũndũ mega, atũrĩa kũmenyereire, atũrĩa kũhithĩte. Bye bye, tuonane mũthenya wa rũciũ, twatirĩrwo gĩthithi nĩ Ngai nĩ tondũ wendo wake nĩ mũnene ma. Hallelujah, goodbye, bye bye. Mbarikiwe sana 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 tena sana, kwa sababu Mungu ni muweza. Kana producer alenda tuthome message. Ya ta producer alenda tu. Okay basi. Amen. Ya mweke wega amwambararie. Tikindu gikenagia Ngai ta worship. Na undu ucio ni ukenagia Ngai riria urathathaia Ngai kuma ngoro-ini yaku. Tondu Ngai ni mwihokeku mahinda mothe. Ndiona mwena wa Facebook kwina worship team ira tuma nayo Kiti Wanji. Arauga ndiona message yaku hau Winnie Creas. Ngai amurathime mwekega. Ndiona Betty Moas. Ndiona message cianyu hau. Iyo no team ira tuma nayo ya worship etwa kama Joyce. Ndiona Monica Moni. Nakuona hapo. Ugo Scotland. Betty Moas ndakuona regi. Joseph Mwangi nakuona. Winnie Creas. Hena mundu ngiretwo Mose wapi Kiti Wanji ndirakuona hau ruga amen. Acio ni aria tukwoshipaga na muthenya wa muthe ona ukwoshipa utana tuma message yako Irene Wajiko Muriki. Winnie Creas ndakuona regi Kiti Wanji arauga ndona message yako hau nyimbo cia guthathaia. Hena mundu gwitwo Joseph Bogwa, Shiro Murage, Ani Maina, Irene Wajiko Muriki, Isaac Mwangi, Betty Moas, Faith Nyash, Nancy Kamau. Acio ni worship team. Miri Wangare na Nancy John, Jane Kabura, Recho Gathema, Wajiko wa Ndoro. Acio othe ndirona Ngai amurathime na mwekega ni kunyitane hamwe na ithuĩ. Twamwĩrire mũtikeroragĩra mũkaigua mũkworship mwĩ hau tutingĩhota tũrĩ wiki. Uguo riria worship hau nake Ngai akaigua ihoya rĩaku. Ngai amurathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno producer na arĩa othe matũma gũthathaia ndĩ-inĩ cia gũthathaia gũkinyanĩre. Ngai amurathime na mwambararie. God bless you. Tunawapenda. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.